Nĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthogoyo kĩa Mbarari kaunti-inĩ ya Kiambu, na gũkũ nokuo ũngĩtũngana na Akenya arĩa nĩ a rũrĩrĩ rwa ndũrũbũ. Twaikaraga mũtitũ, twaikaraga kĩnarĩ mũtitũ nĩguo twaikaraga. Na wĩra witũ aguka ma wĩra witũ warĩ wa kũrĩa nyama cia njogu, kũhĩta njogu na ũkĩ tu. Kũringana na rũgano rwa bũrũri, ndũrũbũ nĩo marĩ ene ithaka na marĩ aguĩmi maikaraga mũtitũ, na hĩndĩ ĩyo marĩ aingĩ, no thutha wa wĩyathi mĩgũnda ĩkĩgayanwo na makĩriganĩra marĩ mũtitũ. Gĩthiĩ ũrore ũndũire witũ, ona andũ aingĩ noigua matwĩtaga ndũrũbũ tondũ tũtihotaga kuonania ũndũire witũ. Ũtarĩ na mũgũnda ndũngĩthiĩ kũrutĩra magongona ma ngai cianyu, ngomi cianyu, kũrĩa rĩera igũrũ no ũrutĩire handũ he mũgũnda. Ndũngĩingĩra kũrĩa gĩthaka ũkarutĩre magongona macio nĩ ũndũ wa mawatho ma Forest Act. Kũringana na Francis Mũhũhũ ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru wa rũrĩrĩ rũrũ bũrũri-inĩ, marutũrũrwo mũtitũ kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, matiarĩ na gwa gũthiĩ kana gũikara, na ũguo aingĩ ao nĩ arĩa meetheire gwa gũikara na ũguo magĩtukana na kabira ingĩ, na thutha ũcio matirĩ mahota gũcokanĩrĩra rĩngĩ nĩguo kũririkana na gũtũria ũndũire wao. Ganĩirwo nĩ irio cia kĩndũrũbũ tũkĩaga ruga tondũ twakorire aciari aitũ mahikanĩtie na Gĩkũyũ na ithuĩ tũgĩtukana nao. Ona kĩndũ kĩrĩa ndĩrendaga kũhoya nĩ thirikari ĩtĩkĩre kuoithia ndũrũbũ ibandĩ nĩgetha metwo marĩtwa marĩa marĩ mao, tondũ marĩtwa ma kĩndũrũbũ mahianĩte ta mena thoni, na wathiĩ kuga wĩ mũndũrũbũ handũ ukahana to kũnyararwo to kũhũthio. Reke njuge na tũtiendaga kuga twĩ ndũrũbũ. Steven Souza nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ndũrũbũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa ũratarĩria rĩu gũtigarĩte ndũrũbũ ta 200 arĩa mangĩhota kwaria rũthiomi rwao rwa kĩathi, kuona aya angĩ nĩ matukanire na kũhika na angĩ kũhikania kwa ndũrĩrĩ cia ũkabi na Gĩkũyũ arĩa mamakuhĩrĩirie na makĩriganĩrwo nĩ mĩtugo na ũndũire wao. Irie na Coiro, tũgoka Kĩrimũ, tũgoka Gathĩrũ, tũgoka Nĩthi, tũgoka Mũibũ, tũgoka Kĩbotome, tũgoka Bĩrũ, tũgoka Gĩkũrwe. Icio nĩcio clans cia ndũrũbũ. Twahurunjũkanire nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya mũthũngũ yaugire tũrutwo kĩnarĩ mũtitũ tũrehwo gũkũ, yaugire tũheo ĩka 4,522, no twaheirwo ĩka 500 tu. Tũkĩhurunjũka nĩ tondũ kamũgũnda kau nĩ karĩa kangĩheo andũ erĩ kana atatũ. Ikundi iria itetagĩra na kwarĩrĩria arĩa matiganĩirio na ndũrĩrĩ iria ironeka ta ingĩhuka nĩ manyitanĩire na arũgamĩrĩri a ndũrũbũ nĩguo makuruhanio hamwe rĩrĩa mawatho megũkorwo magĩthondekwo ma gũtetera ndũrĩrĩ ici nyinyi, na nĩguo itambũrwo na kũmenyererwo itikahuke. Na tumeanza kwenda kuwatembelea kuona sehemu zenye wanaishi, wakisema pia tunaangalia mazingira yao ili sheria ile tunaweka iwahusishe hao pia. Rĩu marenda hamwe na mangĩ gũcokerio mĩgũnda ĩrĩa magaĩirwo nĩ thirikari no magĩtunywo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩka 4,420 itianeanirwo. Gĩthaka kĩrĩa kĩngĩ twatunyirwo nĩ gĩthaka gĩa Kĩnjabi thibitarĩ kĩa ĩka 641. Mũgũnda ũcio woetwo nĩ mĩceni na kĩndũ gĩtagwo leasehold, nĩyo manengerirwo nĩ mũthũngũ. Oho nĩ marenda gũtambũrwo na kwaga kũgayũkanio na mĩthingi ya gĩkabira rĩrĩa kũragayanwo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ, kuona aingĩ nĩ macenjirie marĩtwa mao na kwĩĩtania na marĩtwa ma kũrĩa maikaraga nĩguo maheo ibandĩ cia bũrũri. Makate marĩtwa mao ma ũndũrũbũ, makona wega meĩtanie na Gĩkũyũ atĩ nĩgetha makona chances, nĩgetha rĩrĩa kũrandĩkanwo wĩra handũ kana kũraheanwo kĩndũ makoneka ti ate na ti ahinyĩrĩrĩku. Hakĩrĩ ũguo marenda maheo gĩcunjĩ kĩa mũtitũ kũrĩa mangĩnyitwo guoko mekũhota gwĩcokanĩrĩria na kũiga indo ciao cia ũndũire iria mahũthagĩra ũguĩmi-inĩ wao na ũrĩa maikaraga, nĩguo mahote gũthomithania mĩtugo na ũndũire wao kũũgitĩra ndũkahuke. Tũgĩe na museum itũ tondũ kwĩ maũndũ marĩa twahũthagĩra Ta kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra ũhoro wa nyama, ithuĩ nĩ twahotaga kũiga nyama ya mwaka mũgima, ĩkaigwo na ĩgathondekwo, ũkamĩrĩa mwaka mũgima kana ũkamĩrĩa thutha wa mwaka. Kwoguo twĩna maũndũ tũngĩhota gũtwara kũrĩa museum na makonagwo. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ ndũrũbũ nĩ mahandĩte cira kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa mĩgũnda ya kĩmerera ĩrĩa ĩthikagĩrĩria mateta ma arĩa maugaga nĩ marutũrũrirwo mĩgũnda-inĩ yao, nĩguo mangĩkahotana magacokerio mĩgũnda yao kana marĩhwo. Maumire mũtitũ kũrĩa marĩ aguĩmi na magĩkora mĩgũnda yao nĩ yegwatĩirwo nĩ arĩa mokire kũmĩrĩma, na rĩu marenda macokerio ĩmwe ya mĩgũnda ĩyo nĩguo macokanĩrĩre na matũrie ũndũire wa ndũrũbũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthogoyo, Kambarari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.